ngania wa ngania niwe woire besha kedia rure ni mukariganirwo marauga gatire mukuriganirwo ni dege moira atirire augaga e mundu uyu eta ugacagu augaga na andu bona araho gurirwo gutire mundu raumirithia barabara gutire mundu uraria ngemera ithu turi andu ugi tu tutigiri barabara guthukia indo tondu indo icio ni citu nduka ici ciothe ci Nairobi ni ciao ithu ti andu a Murang'a matatu ici ni ciao nduka ici ciothe ci guku barainĩ ni ciao ithu turi irimu tugathukia indo citu ngimwira mukire ki na mugikira no ngimwira ungiona wakihiukirwo biu igwe ndungihota gukiriria ri ukahingura kirwe ndironire irathiriri ndironire andu nimathikagiriria mundu aroka I aroka kunda ngutume aranjia kuhe andu ndeto cia kumanogia na cia maheni maramuthikiriria arakinya handu are watiga tiga nake tondu arecithia ati ni mukari muno arauga no ngwaria no ngwaria andu akwa nyumba itu ri o uria twariganaire maratubura kirwe na hau ri niho turi aya andu marathiĩ thikũ ici andu riu nimohegete muno rĩrĩa maramenyithia mbunge aya nĩ mahagĩire nda ciao matimaragĩrĩria rĩ Riggy G ũrĩa ũramaragĩrĩria nĩ araingatirwo rĩ marauga nĩo marĩaragĩria watumbũra kanua waria ndeto cia maheni magakwĩra abana icio tũtikwe ũcaria andũ angĩ akũhe ndeto cia maheni andũ aitũ nĩ mararegire na nĩ ndamerĩte gĩkĩ kĩrĩma mũtikahutie nĩ ndamerĩte nĩ ndamerĩte ndamerĩte mũciguse waligusa wakugusa rĩu ithĩ matirakĩona macio mũronire ebu na Murang'a bandũ mwahutirie kĩrĩma o tũkĩmwĩraga mũtige rĩu andũ aya makirire mũkiuga atĩ matiendete gacagua matiakirire nĩ gũkena makinire nĩ ngoro ciao kũinama na kũigua ũũru njuge we mũthuri tũtagũtengũra rĩ tũragũkĩrĩirie ngari ĩgũkomeire ũroya ngari ũratũkome tũrakũheire irio ũrarĩa wahũna rĩ ũratũtahĩkĩra no ithuĩ no ithuĩ twarĩ kĩ no ithuĩ twĩkuo no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ mimi nimesema na ni mzuri ni rudie naendelea kuongea na watu viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapendana, wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana. Na ni mzuri mimi nimeseme rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima kwa sababu tumemjua hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri sasa tumemjua sasa tumemuelewa sasa rais tumekujua tumekuelewa sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa tukiwa tumekusoma tumekuelewa wewe ni mtu aina gani sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri ulikuwa na Biblia nini tukakuchukua vile sasa sasa tumejua wewe ni nani sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani na ni mzuri umetoa hii vita mapema kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua si ndio umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Tunamanya ni kanyoni mudhemba ke. Rĩu tũngĩtua kwaranĩria nĩ tũkwarania na itĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrakuona na mũthiĩre na mũkinyũke. Wele atĩrĩrĩ
Ona waina gari. Mwge kwea kibugati hili. Mukugire. Mukugire. Mwge atre mudhuri hoyo. Aduwaitu wamo ona makirete. Umero lele uguo. Dumoe wega. Makuwa nidia wedo, matakuwe wega. Uwe, umenye ule kuhikarania nao, ule alajia nao. Na wadu waitu madhoile maudu mele, ukunya niruo na kuhenio. Maudu maigana? Ndiyo mambo watu ya mlima. Mambo mawili, atupendi. Usaliti na uongo. Mambo ngapi? So mimi niseme January hii. Baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again. Never again. Shall we find ourselves in the hole we are in. Kutiri hii tuwekura hini marida tuli. Netoku warneria, netoku mairima. Na irimari ututika ashokarege yuranga ikakate. Tuwae ni diyo ni mwanake mudha haka. Tuthi uhiki. Agetira tuwaise gari yake. Ni yago tukua. Tutaki nyete yaki umatu mire ruwe. Kutiri herere getuka ashokia karahara kekiri yate. Kanyo ni mwa ashokia. Yeah? Na inyo mura akunya na ile rurire. Mwekirwo ruri takago.